Gũkwendwo tũgĩe na system ya kũ reconcile, but Ndĩrateta mwĩhoko kũringana na harĩa aciari akwa makinyĩte ũhoti, na nĩndĩrethaga wĩra wa nyũmba ũrĩa ingĩhota nĩgetha hote kuona school fees. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa anginyĩtie, nĩ ũndũ akahota kũndũmĩra andũ arĩa makũndeithia. Nĩndĩracokeria ngatho thigari cia Maragwa, MCA wa Isagaki na Assistant Chief wa Gĩkomora. Koragwo tũĩ borithi nĩ andũ atĩ wamuona no ũrire nĩ tondũ wonaga tarĩ thũ yaku, tuonaga tarĩ andũ matangĩgũteithia nĩ tondũ hĩndĩ ciothe wonaga tarĩ o gũkũ harass nĩ tondũ wa hihi maũndũ marĩa mabataraga. No niĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrona borithi nĩ arata aitũ, ũguo tũgerie kũmakuhĩrĩria. I want to sincerely thank the OCS. When the case was reported to her, the case had turned to be an incident of the girl had really wanted to commit suicide because in her own assessment she had thought that people had reported to school and she was taking a bit long to report back to school. So when the matter was reported at Maragua police station, we consulted with the OCS, who took up the matter very actively. The first step we did, we used the government resources under our disposal. We ensured that the girl was bought school uniform, and the OCS contacted the principal. We have also talked to the principal, Kiangunyi Girls, who is expecting the young lady in school. So from here, we'll move as a team. The OCS will lead the team, and we'll make sure that to flank by the Ngao a team, our headed by the Ngao team will rush to Kiangunyi and ensure that the girl is admitted in school. Ĩno ĩna mwana ũyũ gũkorwo agĩthoma thukuru, bithi yake nĩ niĩ ngũkorwo ngĩmĩrũgamĩrĩra, na mwana ũyũ tũrenda ũrĩa atũrĩte erirĩirie gũkanatuĩka, kĩroto gĩake gĩtigatuĩke nĩ gĩgũtuĩka nĩ gĩgũkinya mũico.